Mũtetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa kanana. Ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na kama kawaida ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, toxic tongues, atĩ ici nĩ nĩmĩ iria ihiũhĩte ta mwaki, na gaka nĩ kaũndũ garathiĩ na mbere na kũmũrĩkwo oro rĩu tũrathiĩ na mbere na gũkwĩria gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Nĩ kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩrwo atĩ matiraria mĩario mĩega, ona makerwo nĩ mararia mĩario ĩroneka karĩ mĩario ya ũcogeri ona kana mĩario ĩngĩcina bũrũri. Na haha hena mbica ya Rigathĩ wa Gachagua, arerwo atĩ kanua gake ti kega, nĩ aragia mĩario ĩtagĩrĩire. John Kagucia, Wanjikũ wa Mũhia, David Gĩkaria, he mũndũ wĩtagwo Mpuria Mburi. Maũndũ nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno, no aya amwe ngathĩti nĩ ĩracoka ĩkoiga nĩ metĩtwo nĩ kamĩtĩ ya NCIC nĩgetha makorwo magĩtarĩria ũhoro wa mĩario marĩtie ica-inĩ ikuhĩ. Nĩ ngũka nĩ ngũkwĩra ndeto ĩyo tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, for how long? Na nĩ ya Kenya maroria President William Ruto, maramũria nĩ nginya rĩ maũndũ maya megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere. A Kenya nĩ gũkinya makinyĩte makaigua nĩ kũnoga manogete. A Kenya nĩ makinyĩte gatiritiri nĩ ũndũ wa maũndũ makoretwo na mbere na magĩthiĩ na mbere na gũthũka, maũndũ ma ũrekanĩrĩria wa macangiri. Macangiri bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya no kwĩgarĩka maregarĩka. Macangiri no kũnora maranora, marathiĩ na mbere na kũgĩa hinya nĩ ũndũ wa kũgitĩrwo nĩ andũ mena hinya thirikari-inĩ. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩagagĩtie Akenya, tondũ Akenya matharĩkĩirwo me kũndũ gũtiganĩte. Rĩu nginya wĩ kanitha-inĩ ndũngiuga ndũngĩtharĩkĩrwo nĩ njangiri, tondũ nĩ tuonete andũ makĩrutwo kanitha-inĩ magagĩcoka kũgerwo ngero nyingĩ mũno. Koguo maũndũ maya mothe nĩmo maratũma Akenya morie karĩ nginya rĩ tũgwĩkora gĩthĩna-inĩ gĩkĩ gĩothe. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩraiga political parties in scramble for Gen Z votes, atĩ gũtirĩ kura ĩrethwo ta kura ya Gen Zs. Ciama cia gĩũteti o ũndũ ũmwe na ateti nĩ maroneka rĩu nĩ mambĩrĩirie mĩtaratara ya gwĩbangania nĩgetha makorwo makĩgucĩrĩria kura ya Gen Z. Kũrĩa Gen Z mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ makarora marĩ othe, mũndũ ũcio nĩ agagĩkorwo eikĩtie mbere mũno, tondũ aya nĩo mena ũingĩ wa kura. No mũno ngathĩti nĩ ĩratarĩria mĩbango ya ciama cia gĩũteti na mĩbango ya ateti. Ateti amwe kũratuĩka nginya nĩ mambĩrĩirie kwĩhe marĩtwa ĩni mahana tarĩ ma kwĩkuruhania na Gen Z, ũkaigua mũndũ areĩta karĩtwa rĩu karĩa Gen Z makoragwo magĩtana. Koguo wahota kũigua ateti mareĩta Anto na Pato na marĩtwa ta macio. Macio nĩ maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Kwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard no itakinyĩte hau. Mũrĩmi, ndĩrenda gũkũhe thiri ĩmwe na thiri ti ĩngĩ nĩ kũhũthĩra irio iria igũgũteithĩrĩria nĩgetha mahiũ maku makorwo mena afya na nĩgetha ũrĩmi waku wa mahiũ ũkorwo nĩ ũgũkũnengereria baida. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ ithondeketwo nĩ ataaramu. Kambuni ya Nice Mwea ĩthondekete irio ici ĩkĩhũthĩra ũtaaramu wa kĩmabũrũri, na wathiĩ nduka-inĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩgũra irio cia ng'ombe, cia ngũkũ na irio cia ngũrwe. Na ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, nĩ wega uge we ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds, tondũ hatirĩ thiri ĩngĩ ya gũgĩkorwo ũgĩthondeka baida o tiga kũhe mahiũ maku irio cia Nice Choice Animal Feeds. Aya no makũreheire mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa ngano na wa ngima, mũtu wĩtagwo wa Nice Extra Premium. We wendete mũcere wa Bishori ĩrĩa original biũ, mũcere wao wetagwo wa Nice Premium Pishori. Na nĩngũka nĩgetha ngwĩre ũhoro wa handũ hega, handũ ũngĩingĩra harĩa Mwea, handũ hetagwo Nice Digital City. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩingĩra ũrĩe irio mĩkawa-inĩ yao, irio irugĩtwo nĩ ataaramu. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. Akenya rĩu nĩ anogu, na Akenya nĩ makinyĩte handũ makambĩrĩria kũgĩa na mang'ũrĩ. Akenya nĩ maroria nĩ nginya rĩ. Akenya nĩ kũnoga manogete, na Akenya nĩ gũkorwo makoretwo mena mang'ũrĩ nĩ kuona wega atĩ ndeto ya macangiri marĩa marathiĩ na mbere na gwĩka ciĩko cia wĩkinaĩ. Akenya nĩ makinyĩte handũ makona gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrugĩtwo, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũbangwo. Thirikari rĩu nĩ kũroneka wega ndĩrĩ na wendi wa kũhĩtana kana hihi ona kũgiria macangiri na njakara iria ikoretwo ihetwo wĩyathi wa gwĩka o ũrĩa ikwenda. Njakara na njangiri iregangara bũrũri-inĩ ũyũ, gũtirĩ handũ mũndũ atangĩkorwo. Nĩ tuonete ciĩko cia tharĩko nginyagia makanitha-inĩ, na arĩa mena mĩtugo ĩno na arĩa maroneka nĩ marahũthĩra na kũgitĩra njangiri mũno nĩ ateti arĩa me mwena wa President William Ruto, na mũndũ wothe nake ũkoretwo e ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo, tondũ arĩa matharĩkĩirwo nĩ mũndũ ũrĩa ũroneka e mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro, mũndũ ũroneka ategwĩtĩkanĩria na maũndũ marĩa maragĩtindĩkwo nĩ thirikari. Ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũtũmĩte mũng'ethanĩro wĩikie mathaithana igoti-inĩ rĩa ICC, makĩenda igoti rĩrĩ rĩa kĩmabũrũri rĩkorwo rĩgĩcũthĩrĩria wega maũndũ marĩa mothe. marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, na kũmũrĩkwo arĩa othe marabanga tharĩko ici na arĩa maraheana mbeca nĩgetha tharĩko ici cionekane atĩ nĩ ciakinyanĩra. Mũng'ethanĩro ũguo ũroiga atĩ haha mũrigo wothe ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkuithio President William Ruto, ti mũndũ ũngĩ orona ũmwe. Mũrigo wĩ ciande-inĩ cia mũtongoria wa bũrũri, nĩwe mũtongoria wa thirikari, na nĩyo thirikari ũririkane ĩkoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri wayo. Koguo mũng'ethanĩro ũkoiga mũrigo ũyũ ndũgakuithio mũndũ ũngĩ, mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩmũrĩkwo mũndũ ti ũngĩ, mũndũ nĩ President William Ruto. Mũng'ethanĩro no ũrathiĩ na mbere na ũkoiga atĩ maũndũ mothe ma mwanangĩko ũrĩa wonekanĩte na nginya ikuũ cia andũ, tondũ andũ nĩ matharĩkĩirwo na makoragwo kũmwe macangiri nĩ makoretwo magĩka maũndũ ma magigi mũno, atĩ maũndũ maya mothe me moko-inĩ ma President William Ruto. Kwĩna kĩeha na kwĩna kĩgagayo kĩnene mũno kĩa ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũthũka o ũrĩa bũrũri ũyũ wa Kenya ũrakuhĩrĩria gĩthurano, na Kenya aingĩ magakinya handũ ha kũgĩa na guoya, makona maũndũ maya kamarendwo mathiĩ na mbere na gũthũka o ũrĩa gĩthurano kĩrakuhĩrĩria. Tareke ngũhe ndeto ĩno wega ta ũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ũgitĩri wa bũrũri ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na kũhotoma, na ũgitĩri wa bũrũri ũyũ nĩ ũhotomete na ikĩro iterega kuonekana. Nĩ tũkinyĩte handũ ha ikĩro cia kũmakania nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere kuonekana. Bũrũri ũyũ nĩ mũthũkanu, na bũrũri ũyũ ningĩ kĩeha kĩnene nĩ atĩ ũrathũka oro mũthenya, na nĩ gũkinyĩte handũ gũkagĩa kĩriga kĩa no ũteithio witũ ta bũrũri, tondũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra bũrũri ũyũ nĩ kũroneka wega matirĩ na wendi wa gwĩka ũguo. Maũndũ marathiĩ na mbere na gũthũka, arĩa mahetwo wĩra wa kũgitĩra mũingĩ magĩthiĩ na mbere na kwĩrorera o maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Njangiri rĩu ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ ihetwo hinya na igacoka ikarahũrwo na njĩra nene na njĩra ya kũmakania, na gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo atĩ e handũ hega kuma Kenya kawaida nginya borithi, tondũ borithi nĩ mekorete me ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo ona amwe gũcoka gũtuĩka nĩ magĩte nguraro njũru, ona angĩ makoragwo nĩ njangiri. Nĩ kĩmako kĩnene mũno atĩ tũkinyĩte rĩu handũ nginya ha njangiri gũka kamera-inĩ kwĩgana ũrĩa igerete ngero nene mũno. Njangiri nĩ iroka kamera-inĩ kwĩhĩta na ikoiga maũndũ marĩa igeka, na maũndũ macio makoneka nĩ mekĩka. No gwacoka gũkoneka njangiri icio ona ciũkĩte kwĩyanĩka wega mbica-inĩ, gũtirĩ na mũndũ wa kũmoria, na nĩkĩo kũroneka maũndũ maya mothe nĩ kwarahũrwo marahũrĩtwo. Maya nĩ maũndũ ma kũbangwo, ndũkagĩe nganja. Njangiri ici nĩ hinya ihetwo na ikerwo atĩ nĩ ciaheo rũtha rwa kũgera ngero yothe mangĩgĩkorwo makĩenda, na nĩkĩo njangiri ici irathiĩ na mbere na kũgĩa hinya oro mũthenya. Njangiri igathiĩ na mbere na kwĩgangara, ona nĩkĩo ikinyĩte handũ ha gwĩting'ũria handũ matarehitha. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrekĩra mũkonde ũhoro atĩ mũbangi mũnene wa ngero yothe ĩrĩa yonekanire kũrĩa mũthenya wa Sunday kũrĩa Homa Bay, mũndũ ũyũ etagwo Abdi Kasim Sebu, nĩ kwĩrĩtwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ ekũnyitwo, no ndarĩ aranyitwo, ona gũtironeka ona tiga kũnyitwo kaĩ he kĩũria ekũrio. Ona andũ ana makinyĩte gũte mĩoyo yao kũrĩa mwena wa Homa Bay, andũ ana rĩu nĩo marĩkĩtie gũkua nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe monekanire ma mbara na ngero ĩrĩa yonekanire mwena wa Homa Bay. No mwĩkũĩrwo mũnene wa maũndũ maya mothe ndarĩ aranyitwo, ona gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũramũria kĩũria. Mwĩkũĩrwo ũngĩ mũnene nĩ MP wĩtagwo Peter Karuma, nĩ MP wa Homa Bay Town. Ũyũ ona nĩ kuonekana onekanĩte wega, ona video nĩ ikoretwo igĩthiũrũrũka ciake akĩaria mĩario yonekaga wega nĩ mĩario ya ũcogeri. Onake ndanyitĩtwo na ndangĩnyitwo, nĩ aretĩtwo nĩ kamĩtĩ ya NCIC, aroigire ndangĩoneka e busy. Koguo ũyũ nĩ mũndũ oro nake kũroneka no athiĩte na mbere na gwĩka maũndũ maya ategwĩtigĩra nĩ kũmenya hihi gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩmũhutia. Gũkoneka gũkũ watho nĩ wa andũ amwe, tondũ nĩ ũkũririkana MP wa Mũkũrwe-inĩ wĩtagwo John Kagucia, we nĩ kũhithũkĩrwo ahithũkĩirwo nĩ ngari ihũthĩkaga nĩ mũno nĩ thirikari, ngari ciĩtagwo Subaru ta 20, na agĩcoka nginya kũrara thero. Na nĩ ũndũ wa maũndũ maya rĩu mũng'ethanĩro nĩ wĩkĩte ihoya igoti inene rĩa ICC, na makoria igoti rĩrĩ rĩikie kĩmũrĩ kũrĩ maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya mũno. Mũng'ethanĩro nĩ wĩrĩte igoti rĩrĩ rĩa ICC rĩkũrane tharĩkĩra ciothe ikoretwo igĩtabanio, na makoiga mũndũ ũbatiĩ gũkorwo agĩthitangwo na tharĩkĩra ici ti ũngĩ mũndũ nĩ President William Ruto, tondũ mũrigo wothe na wĩigĩrĩrĩki wa maũndũ ma ũgitĩri wĩ ciande igũrũ ciake. Mũng'ethanĩro nĩ ũrĩtie igoti rĩrĩ rĩa ICC kũhũthĩra section 15 ya watho ũrĩa ũthondekete igoti rĩrĩ nĩgetha mambĩke ũthuthuria wao wa kwĩrũgamĩrĩra, kana ũthuthuria wĩtagwo independent. Hakoragwo na njĩra ithatũ cia ũrĩa ICC ĩngĩambĩka ũthuthuria wa maũndũ ta maya ma tharĩkĩra cia gĩũteti, kana hihi tuge ona tharĩkĩra cia maũndũ megemaine na gĩthurano. Mbere ke igoti rĩrĩ rĩa ICC no rĩkorwo rĩkĩũrio gwĩka ũguo nĩ thirikari, ũguo member country kana bũrũri ũrĩa ũngĩtwo nĩ member wa igoti rĩa ICC no ũkorwo ũgĩikia ihoya kũrĩ igoti rĩrĩ nĩgetha igoti rĩcoke gũtuĩka nĩ rĩkwambĩka ũthuthuria. Mũtaratara wa kerĩ. Nĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhũthĩrwo nĩ kanjũ nene ya ũgitĩri, kanjũ ĩrĩa ĩtagwo ya UN, onayo no ĩkorwo ĩkĩũria igoti rĩrĩ rĩa ICC rĩambĩrĩrie ũthuthuria, na haha ũthuthuria ũrĩa ũngĩũka kũhĩtũkĩra na mwĩto wa kanjũ ĩno ya ũgitĩri ya UN. Haha nĩ kũratuĩka maũndũ maya no mekwo handũ hothe thĩinĩ wa thĩ, nginyagia bũrũri-inĩ ũrĩa ũtarĩ mũmemba wa igoti rĩrĩ rĩa ICC. No njĩra ya gatatũ nĩyo ĩragwetwo nĩ mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Njĩra ya gatatũ nĩyo ĩtagwo proprio motu, kana itua rĩrũgamĩtie rĩrĩ rĩa igoti rĩrĩ rĩa ICC hasa. Koguo igoti rĩrĩ rĩa ICC rĩo hasa no rĩambĩrĩrie ũthuthuria rĩtorĩtio nĩ mũndũ. Haha igoti rĩtorĩtio nĩ mũndũ nĩ rĩambĩkaga ũthuthuria warĩo, na rĩgĩka ũguo nĩ rĩmũrĩkaga ndũmĩrĩri iria cingĩkorwo iheanĩtwo nĩ honge itarĩ cia gĩthirikari. Na mũno igoti rĩrĩ no rĩũkaga gũthingata ndũmĩrĩri cia andũ arĩa mageretwo ngero ĩrĩa ĩroneka nĩ ya kũhotomia ihoto cia kĩmũthingi cia andũ. Koguo gaka nĩ kaũndũ karĩa mũng'ethanĩro maroiga igoti rĩhũthĩre hinya warĩo gũkorwo makĩambĩka ũthuthuria. Na nĩ ũkũririkana Waki Commission yahũthĩrĩte gacĩra gaka. Gaka nĩ kaũndũ karĩa gathuthuragio maũndũ na mawaganu marĩa mekĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mbara cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 2008. Mũng'ethanĩro rĩu ũgagĩikia makaya kũrĩ igoti rĩrĩ rĩa ICC, makoria igoti rĩrĩ rĩtigakire tondũ Kenya kwĩna mawaganu ma gĩkĩro gĩa gũthuthurio nĩ ICC maroneka nĩ marathiĩ na mbere, na atĩ maũndũ maya marekwo President William Ruto aheanĩte rũtha, na mũng'ethanĩro ũroiga atĩ maya nĩ maũndũ maroneka nĩ maheanĩirwo rũtha. Koguo maya ti maũndũ oro ũguo, tondũ maya nĩ maũndũ maroneka marathiĩ na mbere na gwĩcokera. Na ningĩ atĩ nĩ kumbũkĩte atĩ njangiri cia gũtabania tharĩko ici ciĩna thiritũ na andũ anene mũno thirikari-inĩ, na nĩkĩo njangiri ici irathiĩ na mbere na kũgĩa hinya oro mũthenya. Mũng'ethanĩro ũrĩa ũroiga atĩ arĩa mũno maratharĩkĩrwo nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ gũkoretwo na tharĩko cirorereirio mũingĩ, na no gũkoretwo na tharĩko nene iria irarorererio ateti a mũng'ethanĩro, na ona andĩki a mohoro na andũ angĩ no makoretwo makĩrorererio tharĩko. O mũng'ethanĩro nĩ ũrĩtie igoti rĩrĩ rĩa ICC rĩcokie kĩmũrĩ kũrĩ macira marĩa marĩ ho ma President William Ruto. Maya nĩ macira marĩa arĩ namo o igoti-inĩ rĩrĩ rĩa ICC, na makoiga nĩ gũkinyĩte handũ atĩ rĩu ũgwati mũnene kũrĩ democracy ya bũrũri wa Kenya ti ũngĩ nĩ president we mwenyewe. Mũng'ethanĩro nĩ ũroiga atĩ ya Kenya nĩ makinyĩte handũ ha gwĩkora thĩna-inĩ gũtarĩ mũndũ wa kũmateithĩrĩria, angĩgĩkorwo nĩ thirikari yo nyene ĩroneka nĩ ĩrekereirie njangiri cithiĩ na mbere na kwĩgarĩka, na magathaitha igoti rĩrĩ rĩa ICC rĩoe ũndũ ũyũ na ũritũ, ũritũ ũrĩa wĩtagwo wa mĩtũkĩ. Maroiga maũndũ maya matikahũthĩrĩrio nĩ igoti rĩa ICC, tondũ maya nĩ maũndũ marathiĩ na mbere na gũthũka oro mũthenya. Ona nĩ maroiga ici ti njangiri cia kawaida irakorwo ikĩhũthĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. Maroiga nĩ kũroneka kwĩna militia thondeke. Haha ũnyite hena ũritũ waho, reke ngũtarĩrie. Gun iria tũkoretwo tũgĩta gun, gun nĩ gĩcangiri oro ũguo, gĩcangiri gĩa barabara-inĩ kĩoyagwo gĩkarĩhwo gĩkaruta bunjo, ũhoro ũcio ũgathira, kĩarĩhwo maũndũ magakinya hau. No militia nĩ gĩkundi gĩkoragwo gĩbangĩtwo, gĩkundi gĩkoragwo na ũhoti na gĩkaheo hihi hinya, ona hihi matharaita mahana tarĩ matharaita ma kũhũthĩrwo nĩ honge iria cikoragwo ci organize, matharaita mahana tarĩ ma kĩnjeci ũguo. Militia nĩ gĩkundi gĩkoragwo na mũbango, kana gĩkundi gĩkoragwo na structure, gĩkoragwo kĩna nene na maũndũ makoragwo makiuma kũrĩa igũrũ maikũrũkĩte thĩ. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩkoragwo na mũtaratara na gĩkundi gĩkoragwo kĩna order. No goons maita maingĩ no cio icokaga igatuĩka militia. Koguo mũng'ethanĩro marauga kwĩna gĩkundi ta gĩkĩ gĩbangĩtwo gĩa gwĩka maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩoneka magĩbangwo. Mũng'ethanĩro ũgĩikia makaya kũrĩ igoti rĩrĩ rĩa ICC nĩ ũreta igoti rĩrĩ rĩkorwo rĩgĩka maũndũ ma naihenya na mambĩke ũthuthuria wa naihenya, na makoiga ihenya nĩ rĩa bata nĩgetha bũrũri wa Kenya ndũgacoke maũndũ-inĩ marĩa matũmĩte igoti rĩrĩ rĩũke kũingĩrĩra maũndũ mwaka-inĩ wa 2007 2008. Thĩna nĩ atĩ igoti rĩrĩ rĩũka kũingĩrĩra maũndũ mwaka ũcio warĩ wa gĩthurano 2007 2008, kwarĩ hathara nene mũno yonekanĩte, ona andũ kĩhĩri magagĩcoka gũtuĩka nĩ makuĩte hĩndĩ ya mwaka wa 2007 2008. Maũndũ nĩ makinyĩte gũthũka nginya andũ makĩria ma 1000 magate mĩoyo yao. Koguo mũng'ethanĩro ũroera igoti rĩrĩ mahanyũke na mahanyũke oro mbere, maũndũ matigacũthĩrĩrio, matiganakinye gĩkĩro ta kĩrĩa twakinyĩte mwaka ũcio wa gĩthurano kĩa 2007. Mũng'ethanĩro nĩ ũroiga atĩ rĩu nĩ kũroneka pattern ya gwĩcokera ya atĩ pattern ĩno nĩ ĩmwe, na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere magacoka gũtuĩka ti mĩaho ĩrĩa ya gĩũteti ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ yacemania na kwagĩa ngurutano. Maroiga gaka nĩ kaũndũ karoneka nĩ ga pattern. Gaka ti kaũndũ ka atĩ andũ nĩ macemanirie mĩcemanio-inĩ ya ũthũ wa gĩũteti macoka gũtuĩka nĩ mahũrana. Gaka nĩ kaũndũ karoneka nĩ gabangĩtwo. Maũndũ mothe matharĩkĩra nĩ maroneka nĩ maũndũ maroneka me mabange oro kabere, na gũkoneka atĩ honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ wa Kenya ona imwe nĩ ironeka nĩ ciĩtokoyanĩtie na maũndũ maya mothe megiĩ tharĩkĩra. Mũng'ethanĩro riboti-inĩ yao nĩ maragwetete tharĩko ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie ikuũ kũrĩa mwena wa Homa Bay, na oho marekĩra riboti ya tharĩkĩra ya Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩrĩa aratharĩkĩirwo kũrĩa mwena wa Naikuru, na maracoka maratarĩria ũrĩa nake Fred Matiang'i aratharĩkĩirwo e kũndũ gwĩtagwo Mlot, gũkũ nĩ kũrĩa Bomet County. No maragwetete ũrĩa macangiri njangiri makoretwo makĩhithũkĩra andũ me makanitha-inĩ maragwetete tharĩkĩra ya kanitha wa All Saints Cathedral na njangiri oro icio kũratuĩka icio ciene igĩcoka kuga nĩ ciarĩhĩtwo nĩ mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ nĩgetha makorwo makĩhithũkĩra kanitha ũyũ wa All Saints. Njangiri iria ciĩkĩte maũndũ maya ma gũtharĩkĩra kanitha wa All Saints o nĩo mokĩte kuga atĩ nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo na magĩcoka kũhithũrania atĩ marĩhĩtwo nĩ mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ. Koguo gaka nĩ kaũndũ mũng'ethanĩro marandĩkĩte riboti-inĩ yao na no macokete makoiga nĩ kwarĩ na tharĩkĩra ĩngĩ kanitha-inĩ wa ACK Church kũrĩa mwena wa Witima, Nyeri County. Haha magacoka magatarĩria makoiga andũ arĩa matharĩkĩirwo mũno nĩ atumia na ciana. Tharĩko ĩyo nayo nĩ kinyĩte handũ ĩkonania nĩ makuĩ na gĩkundi kĩngĩtwo kĩa militia gĩthondeketwo tondũ njangiri ici ciatharĩkĩire kanitha wa Witima. Ici ti njangiri oro ũguo, ici nĩ njangiri ciarĩ na mĩcinga na ciarĩ na tear gas. Tear gas ndĩkoragwo na mũndũ wa kawaida na tear gas yaikĩtio nginya kanitha thĩinĩ. Nĩ marenda igoti rĩa ICC rĩkũrane atĩ gũkũ Witima atumia na ciana na andũ akũrũ nĩo matharĩkĩirwo na magĩcoka kũgĩa nguraro njũru mũno. No magwetete tharĩko cia andũ hĩndĩ ĩrĩa maikagia kura kũrĩa mwena wa Olkarau gũikia wa kura kana maũndũ ma gũthura mũtongoria. Maya nĩ maũndũ maheanĩirwo rũtha nĩ gatiba, no andũ a Olkarau nĩ macokire gũtharĩkĩrwo nĩ njangiri cionekaga wega nĩ cia kũbangwo nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩyumĩra meke kĩũndũ kĩrĩa mahetwo rũtha rwa gwĩka nĩ gatiba. Karau gwathiĩtwo nĩ andũ marĩ na mĩcinga na andũ monekaga mena ngari cia goro, andũ mehumbĩkanĩtie mothiũ, na ona gũkũ Karau nĩ gũkuona cokire kuoneka ti macangiri oro ũguo maicagi-inĩ makuoywo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene kĩrathiĩ na mbere. Nĩ ndoiga ona Karau gwathiĩtwo nĩ andũ marĩ na ngari cia goro, andũ marĩ na mĩcinga, nginya andũ marĩ na tear gas. Mũng'ethanĩro ũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mawabici ma ũbarothi na magaikia rĩtana o ta rĩrĩ kũrĩ atongoria a makanitha, makamera onao nĩ wega mongerere kayũ nĩgetha makorwo makĩgirĩrĩria bũrũri ũyũ ndũkagĩe na mwanangĩko na bũrũri ũyũ ndũkagĩe na wĩtangĩki wa thakame. Koguo mũng'ethanĩro magĩthiĩ na mbere na gũkaĩra igoti rĩa ICC, no maroiga ona andũ arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ ta atongoria a gĩkanitha na mabarothi, mawabici ma mabarothi, onao mathiĩ na mbere na gũikia mũgambo nĩgetha maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũthũka monekaga kana nĩ megũkĩhĩtwo matathũkĩte biũ ihinda-inĩ oro rĩu. Atongoria mwa mũng'ethanĩro nĩ macoketie rĩtana rĩa kuga atĩ kambuni ĩtagwo Smartmatic ĩikare kũraya biũ na maũndũ megiĩ ithurano cia bũrũri wa Kenya. Kambuni ĩno nĩyo ĩrehanĩte kana nĩyo tuge yendetie kana ĩkaheana macini iria ihũthĩkĩte ithurano-inĩ cia bũrũri wa Kenya maita merĩ. No kambuni ĩno nĩ yacokire gwĩkĩrĩrwo nganja mũno ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2022 na ona ciũria ciĩgiĩ kambuni ĩno nĩ ciakinyĩte kũrĩa igoti-inĩ. No kambuni ĩno nĩ yacokire kũrega kũhingũrania tekinoronjĩ ĩno yayo ya gĩthurano. Nĩ maregire kũhingũrania macini ciao na igoti nĩ rĩamathĩte makorwo magĩka ũguo, no nĩ maregire. Kambuni ĩno ĩkĩrega kũhingũrania tekinoronjĩ yao ya kũhũthĩra maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano. Moigĩte mena kĩhoto gĩa kũgitĩra thiri ciao cia kĩwĩra. No nake Justin Muturi, mũtongoria wa kĩama kĩa DP, arauga kĩhoto gĩa thiri ciao cia kĩwĩra kĩarĩ kĩnini mũno kĩringithanĩtio na kĩhoto kĩnene kĩa wĩigĩrĩrĩki wĩgiĩ gĩthurano kĩa bũrũri mũgima bũrũri wa Kenya. Aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtaikarĩire ũrĩa kĩabatiĩ tondũ ndũngiuga atĩ maũndũ maku ma kĩwĩra atĩ rĩu no macoke gũtuĩka nĩ maũndũ mena bata gũkĩra a Kenya a bũrũri wothe. Kambuni ĩno ya Smartmatic nĩ kambuni ya bũrũri wa Venezuela. Kambuni ĩno ya Smartmatic nĩ ndoiga yambĩrĩirio kũrĩa Venezuela, no yambĩrĩria Venezuela nĩ yacokire kwandĩkithĩrio mabũrũri mangĩ o kũu kwao Venezuela. Kambuni ĩno nĩ yacokire gwĩkora thĩinĩ wa thigithigi nene mũno maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkĩte atĩ namba ya aikia a kura nĩ yaimbaimbĩtio na andũ makĩria ma mirioni 1. Maya nĩ maũndũ mekĩkĩte ithurano-inĩ cia mwaka wa 2017. O kambuni ĩno nĩ yacokire kũgĩa na thigithigi nene o rĩngĩ ciĩgiĩ maũndũ ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2020 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ na gĩthurano na gũkũ Amerika ndeto nĩ cioigaga atĩ kambuni ĩno nĩ yateithĩtie maũndũ ma ũthogi wa gĩthurano. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwakinyĩte handũ gũkerwo atĩ atongoria a bũrũri wa Venezuela nĩo ene kambuni ĩno ya Smartmatic, no atĩ matikoragwo meyumĩrĩtie, makoragwo nĩo ene mehithanĩtie, na arĩa makoragwo magĩikia mĩhwa ĩno nĩ moigaga atĩ aya atongoria a bũrũri wa Venezuela nĩo mahũthĩrĩte kambuni ĩno ya Smartmatic gũthoga gĩthurano kĩa Amerika nĩgetha atĩ Donald Trump acoke gũtuĩka atĩ nĩ oimwo ũhotani. Gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩrĩa kĩhotanĩtwo nĩ Joe Biden. Hĩndĩ ĩyo ona ndeto ici nĩ ciacokire gũkinya o kũrĩa magoti-inĩ bũrũri wa Amerika. Kambuni ĩno o roho ningĩ nĩ yacokire ningĩ gwĩkora thigithigi-inĩ o roho ingĩ bũrũri-inĩ wa Philippines. Haha nĩ harĩa gwacokete gũtuĩka atĩ nĩ yaheana mahaki. Oho ĩgĩcoka gwĩkora thĩinĩ wa thigithigi oro ĩngĩ ciĩgiĩ gĩthurano. gĩthurano bũrũri-inĩ wa Malawi. Gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩrĩa gĩkĩkĩte mwaka wa 2025, na no macokete gwĩkora ningĩ maũndũ-inĩ ma thigithigi bũrũri-inĩ wa Uganda. Na gũkũ guothe kambuni ĩno ona gĩthiaga na mbere na kuorotwo nĩ kambuni ĩkoretwo ĩgĩtetera, ĩkoiga ndĩrĩ mahĩtia ĩkoretwo ĩgĩka, no ona gũtariĩ ũguo, gũkoneka ndĩrĩ yehokwo gĩa biũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya maroiga kambuni ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩigwo kũraya mũno na mĩtaratara ya gĩthurano. Reke ndithie, no ngĩcoka no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Wĩ mũrĩmi ũgiĩtwo nĩ ngũha, ngi na thuya mahiũ-inĩ maku? Ndũkamake, kwĩna ndawa njega mũno ĩretwo Stadip kuma kwa Botakem. Stadip ĩninaga tũtambi mahiũ-inĩ maku na nĩ hũthũ gũtũmĩra. Kũmenya maingĩ megiĩ Stadip kuma kwa Botakem nĩ o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũrĩ mwandĩkwo wa thirikari? Rĩu no ũkenere motungata mega kuma kwa Uniters, kũrĩa ũraheo nginya mĩeri 184 ya kũrĩha gũtarĩ na guarantors marabatarania, na njĩra hũthũ na ya naihenya ya kwĩyandĩkithia. Uniters nĩ home. Kũmenya maingĩ megiĩ Uniters nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũgua na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Chapa Dimba na Safaricom Season 5 ĩrĩ haha. Reke taranda yaku ĩmenyekane, wĩyumĩrie, wonekane thĩinĩ wa nditimũrano citiganĩte iria cigakorwo thĩinĩ wa kaunti citiganĩte ta Nyeri County, Murang'a County, Laikipia na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Ningĩ tarĩki 29 na tarĩki 30 August mwaka ũyũ, ũkeyumĩria kũrĩa Wang'uru Stadium, Kirinyaga, nĩ tondũ wa finals cia Safaricom Chapa Dimba. Kũmenya maingĩ megiĩ Chapa Dimba na Safaricom Season 5, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, kenjokererie na marĩa me ngathĩti ya The Standard, no ona itacokete ngathĩti-inĩ, nĩ ihinda rĩu tũrakwĩrĩria rĩrĩa rĩtagwo rĩa back to school. Haha nĩ harĩa aciari makoragwo magĩka mathabu maingĩ ma kũruta gũtaranĩria mathabu maingĩ, na haha ndũgatinde ũgĩka mathabu maritũ, ũrabatara o gwĩka ithabu ihũthũ ũrĩa ũngĩgĩa na savings, ũgũre indo na ũhonokie mbeca. Na hena indo ithano cia kuma gwa kambuni ya Pwani Oil. Indo ici ithano wacigũra nĩ ũgũgĩkorwo we ũkĩhonokia mbeca tondũ ciĩna offers, na indo ici ithano nĩ Sawa, Ushindi, Afrisense, Ditrex o ũndũ ũmwe na Onja. Haha ũgũkorwo wĩna score ya 5 out of 5. Tigana na mathabu macio maritũ ma maũndũ maya ma back to school. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, rĩu Ndĩndĩ Nyoro nĩ atangathĩte akoiga nĩ oimĩte kĩama-inĩ kĩa UDA na akoiga e kĩama-inĩ gĩretwo People's Party of Kenya kana PPK. Ndĩndĩ nĩ akoretwo agĩkũĩrwo mũno na andũ nĩ makoretwo mena ciũria cia haca kũrĩa arũgamĩire, no rĩu nĩ oimĩrĩte na agatangatha akoiga nĩ arĩkĩtie kuma thirikari-inĩ, akoiga ona ndarĩ kĩama-inĩ kĩa UDA, akoiga rĩu nĩ arĩkĩtie kũingĩra mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro, na kĩama kĩrĩa araingĩra nakĩo kũrĩa kwa mũng'ethanĩro nĩ kĩama kĩretwo PPK. Haha ngathĩti ĩno raiga hena karata kanene mũno ga gĩsiasa mũno harĩ itua rĩrĩ rĩa Ndĩndĩ Nyoro. Tũgacokia meciria o mĩaka 13 hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Peter Kenneth. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa Peter Kenneth agire kũingĩra kĩama-inĩ kĩrĩa kĩoigaga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na Peter Kenneth handũ ha kũingĩra kĩama-inĩ kĩrĩa kĩarĩaga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya acokire kuga nĩ aingĩra kĩama gĩtagwo Kenya National Congress kana kĩama gĩa KNC. Ndĩndĩ na Peter Kenneth, ngathĩti ĩno raiga mena maũndũ maingĩ marathiĩ kũhanana. Nĩ harĩa rĩu tũtoĩ kana rũgano rwao nĩ rũkũhanana, no maũndũ nĩ marahanana. Mbere mbere mũno ũririkane aya nĩ andũ moimĩte Murang'a. Peter Kenneth oimĩte kũrĩa mwena wa Gatanga, Ndĩndĩ nake akiumĩte kũrĩa mwena wa Kĩharũ. Icio cierĩ nĩ icigo ciĩ kũrĩa Murang'a County. Erĩ nĩ andũ a tamu ya kerĩ ya ũmbunge. Ndĩndĩ ũririkane e tamu-inĩ yake ya kerĩ ya ũmbunge. Peter Kenneth nake agĩũka kuga atĩ nĩ aingĩra kĩama-inĩ gĩa KNC arĩ tamu-inĩ yake ya kerĩ ya ũmbunge. No mũno aya erĩ nĩ andũ meragwo ũrĩa marutĩte wĩra thĩinĩ wa constituency ciao. Peter Kenneth nĩ mũndũ warutĩte wĩra na njĩra nene mũno kũrĩa Gatanga. Ona mũthenya wa ũmũthĩ, wĩra ũrĩa Peter Kenneth arutire kũrĩa mwena wa Gatanga nĩ wĩra ũgwetagwo, nĩ wĩra ũtũire wonekaga na njĩra nene. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo warutĩte wĩra kũrĩa mwena wa Gatanga ta Peter Kenneth. Ona ũmũthĩ andũ nĩ metĩkagĩra makoiga nĩ arutĩte wĩra. Ndĩndĩ Nyoro nake nĩ arerwo ũrĩa arutĩte wĩra kũrĩa mwena wa Kĩharũ. Ona hĩndĩ ĩno aroigaga atĩ nĩ arĩkĩtie kuma mwena wa gĩthirikari agathiĩ mwena wa mũng'ethanĩro, nĩ aratarĩirie na agatwĩra maũndũ manene marĩa ahotete gũkinyanĩria kũrĩa mwena wa Kĩharũ. Ndoiga haha Ndĩndĩ nĩ karata karĩa arathakaga gĩsiasa, tondũ mathabu mangĩmũthiĩra ũru ta ũrĩa mathirire Peter Kenneth, no ekore na itungumana, tũngiuga nĩ itungumana rĩa itisha. Kĩũndũ gĩa Peter Kenneth. Nä gä atuonirie wega atä siasa cia constituency irä kå raihu må no na siasa cia kä bå rå ri. Kenneth ũririkane atigĩte gĩtĩ kĩa MP na agĩcoka kũregana na kĩama kĩrĩa kĩendagwo mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya hĩndĩ ĩyo, akiuga nĩ aingĩre kĩama-inĩ gĩake, kĩama gĩa KNC, kĩama kĩrĩa kĩendagwo nĩ aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya mwaka ũyũ wa 2013, hĩndĩ ĩrĩa Peter Kenneth oigaga atĩ rĩu ndegũthiĩ kĩama-inĩ gĩkĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa oigaga ndegũcoka gĩtĩ-inĩ kĩa ũmbunge, arenda gũthiĩ siasa cia national. Kĩama kĩrĩa kĩoigaga nĩ kĩama gĩa TNA, kĩama kĩarũgamĩtwo kana gĩatongoragio nĩ Uhuru Kenyatta. Peter Kenneth akiuga ndekũingĩra kĩama gĩkĩ gĩa TNA, akĩingĩra kĩama gĩkĩ ndagweta gĩa KNC. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ũrĩa maũndũ maya macokire kũmũthũkĩra na maũndũ magĩcoka kũmũimbĩra. No ona o toguo ndoiga nĩ arutĩte wĩra Gatanga, ona arutĩte wĩra ũcio wothe, nĩ acokire gũtungumana na njĩra nene mũno, na mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya wacokire kũmũrora na ritho rĩa mũgayũkania. Andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matiacokire gũka kũririkana wĩra ũrĩa arutĩte Gatanga. Andũ macokire kuona tarĩ mũndũ ũroka kũmocia maũndũ na matanya ma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Andũ mamuonire tarĩ mũgayũkania. Mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ wacokire kũmũrega na ũkĩmũrega na njĩra nene mũno, na aregirwo mũno atĩ ona thutha-inĩ nĩ acokire kũingĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee kĩrĩa Uhuru Kenyatta atongoragia. No ona aingĩrĩte kĩama-inĩ kĩa Jubilee, mahĩtia marĩa ekĩte nĩ ũndũ wa kũrega kĩama gĩkĩ gĩa TNA, mahĩtia macio andũ maregire kũriganĩrwo. Ona hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire kĩama-inĩ kĩa Jubilee, andũ bado makĩmũrega. Ona etha gĩtĩ kĩa gavana na kĩama kĩa Jubilee, andũ bado makĩmũrega. Ndĩndĩ Nyoro nake nĩ kũrega aregete kũingĩra kĩama kĩrĩa kĩroneka nĩ kĩiyũkĩtio mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ, kĩama kĩrĩa kĩretwo kĩa DCP, agathiĩ kĩama-inĩ gĩkĩ gĩa PPK. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩmenya kana maũndũ megũgĩkorwo mahanaine, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya mathabu marĩa Ndĩndĩ ekĩte. No okorwo Ndĩndĩ nĩ ekĩte mathabu mega gũkĩra marĩa mekĩtwo nĩ Peter Kenneth, no mathabu ma Ndĩndĩ onamo mangĩaga kũingĩrana, no akorwo arĩ na igũtha inene mũno rĩa gĩsiasa. Ataramu he ũndũ maroiga na magetĩkanĩria, maroiga wĩra mũnene ona kũruta constituency, thĩinĩ wa constituency gũtirĩ handũ ũcio wĩra ũkagĩra maũndũ-inĩ ma siasa nene cia bũrũri. Siasa nene cia bũrũri itongoragio nĩ maũndũ mangĩ tofauti, tondũ ndũngĩũka kwĩra andũ magũthure thĩinĩ wa kĩũndũ kĩnene gĩa bũrũri atĩ tondũ nĩ wakĩte bara gĩcigo-inĩ gĩaku kĩa ũmbunge. Koguo maũndũ ma constituency matiũkaga gũtuĩka atĩ nĩmo maũndũ marĩa mekũhũthĩrwo thĩinĩ wa siasa nene cia kĩbũrũri. Maũndũ maya nĩ makoragwo matiganĩte. Tayari ũhoro wa Ndĩndĩ wa gũgĩkorwo atĩ nĩ arerwo no akorwo arĩ mũgayania wa kura nyingĩ cia kĩrĩma, gaka nĩ kaũndũ kambĩrĩirio kwario. John Methu, ũyũ nĩ secretary general wa kĩama kĩa DCP, aroiga atĩ kĩama kĩa Ndĩndĩ nĩ kĩama kĩa William Ruto, atĩ na kĩama gĩkĩ kĩa Ndĩndĩ William Ruto arakĩhũthĩra kũgayania kura nyingĩ cia kĩrĩma. Methu aroiga atĩ William Ruto nĩ mũndũ mũũgĩ mũno gĩsiasa. Nĩ aroiga atĩ William Ruto nĩ aikarire thĩ na akĩona kĩama kĩa UDA nĩ kĩaregwo kĩrĩma-inĩ, na agĩcoka akĩmenya no mũhaka akorwo akĩingĩra kĩrĩma-inĩ nĩgetha akorwo akĩgayania kura, na akĩmenya ndangĩcoka kĩrĩma-inĩ na kĩama kĩa UDA. Methu aroiga atĩ William Ruto haha nĩho acokire kũbanga ũrĩa gũkorwo akĩrehe ciama njerũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na ici nĩcio ciama iria igũcoka gũtuĩka nĩ ikũhũthĩka. Methu aroiga ciama nĩ igũka, no ciama ici ciothe cigũkorwo irĩ cia President William Ruto, nĩgetha kura nene ya gĩcigo kĩa Mount Kenya ĩhũrwo ithanwa, nĩgetha uge wayo ũcoke gũtuĩka nĩ wathira. Na agacoka akoiga nginya nĩ kũrĩ andũ megũgĩkorwo makĩrũgamio, na andũ aya mekũrũgamio makorwo makĩrũĩra itĩ cia president, nĩgetha moe kura nyingĩ we kĩhĩri cia gĩcigo kĩa Mount Kenya macitware o rũĩ-inĩ ciage uge. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, na mũrĩmi tũrĩ o hau, ndĩrenda gũkũhithũrĩria thiri ĩmwe. Thiri ĩno nĩyo ĩgũgũteithĩrĩria nĩgetha mahiũ maku makorwo mena afya na mahiũ maku makũhe baida, na thiri ti ĩngĩ nĩ kũhe irio mahiũ maku irio iria ciagĩrĩire, na irio iria ciagĩrĩire nĩ irio cia Nice Choice Animal Feeds, thondeketwo nĩ ataaramu kambuni ĩtagwo ya Nice Mwea. Mena irio cia ngũkũ, mena irio cia ng'ombe, mena irio cia ngũrwe. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, uga ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds. Aya nĩo makũreheire mũtu wa ngima na wa ngano wĩtagwo wa Nice Extra Premium, nĩ makũreheire mũcere wa Pishori ĩrĩa original, mũcere wa wĩtagwo Nice Pure Pishori. Na nĩ ngugĩte nĩ ngũkwĩra ũhoro wa handũ hetagwo Nice Digital City. Haha nĩ handũ hega mũno, handũ ũngĩthiĩ we nĩgetha wĩke maũndũ maku wĩ barabara-inĩ, wĩ thabarĩ-inĩ, ingĩra haha wĩke shopping. Hena supermarket, hena mĩkawa, kũndũ kũrĩa irio irugĩtwo nĩ ataramu, na mũno nginya hena kĩnyuĩro kĩa maguta. Inyuĩ mwĩna kambuni na no mwethe handũ mũngĩenda gũgĩthiĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma team building kana gwĩka mũcemanio, handũ ti hangĩ, handũ nĩ harĩa Nice Digital City. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu kamĩtĩ ya NCIC nĩ ĩroiga atĩ nĩ ĩrathuthuria mĩario ya rũmena na mĩario ya ũcogeri. Maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere mũno, no kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩorotwo, andũ makoiga nĩ yathirire magego, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa andũ makoretwo makĩoneka mena mahĩtia maya mothe, nĩ kũrĩ andũ amwe maroneka no gũthiĩ marathiĩ na mbere na gwĩka maya mategwĩciria nĩ megũgĩkorwo makĩũrio. Maũndũ makoretwo makĩoneka kaĩ mararorerio o andũ a bande ĩmwe ya gĩsiasa. No kamĩtĩ ĩno ya NCIC ĩroiga rĩu nĩ yarahũkĩte na maũndũ maya nĩ megũtwarithio mburuguto, na kamĩtĩ ĩno ya NCIC rĩu nĩ ĩtĩte Rigathĩ wa Gachagua akerwo agekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno mweri 27 mweri ũyũ wa kanana, atĩ tondũ Gachagua nĩ arĩtie mĩario ĩroneka nĩ ya ũcogeri. Agacoka akerwo arĩtie mĩario ĩno ekũrĩa Vihiga, Kisii na kũrĩa mwena wa Meru. Gachagua akerwo mahĩtia make wega, akerwo atĩ kũrĩ mweri 12 mweri-inĩ wa June ekũrĩa Gusii Stadium nĩ arĩtie mĩario ĩroneka nĩ ya gũkĩrĩra MP wĩtagwo Zahil Jada. Ũririkane o Jada nĩ erĩtwo atĩ nĩwe wacogeire ngũĩ kana nĩwe wabangĩte ngũĩ iria ciekĩkĩte kũrĩa mwena wa Gĩthii. Nowe ndaretwo, no Gachagua nĩ arerwo atĩ nĩ arĩtie mĩario ya kũmũkĩrĩra. Gachagua ningĩ agacoka akerwo atĩ nĩ arĩtie mĩario mĩũru ekũrĩa mwena wa Meru, na nĩ arendwo nĩ kamĩtĩ ĩno nĩgetha agatarĩrie mĩario yothe ĩroneka nĩ ya rũmena. Mĩario ĩno mĩũru Gachagua kwĩragwo atĩ nĩ arĩtie e mwena wa Meru, nĩ eragwo atĩ nĩ oigĩte atĩ nĩ tũkoraga nyoka na matumbĩ mayo. Mĩario ĩrerwo nĩ mĩario ya rũmena na mĩario ya ũcogeri, na maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ndakwĩra ũhoro wa irio cia